Nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ yanyita itemi harĩ gũkũra gwa taranda matũũra-inĩ, thirikari nĩ ĩranĩire gũkinyĩrio mwako wa thukuru cia mathako nĩcio academies ingĩ 40 guothe bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru wa mathako Elijah Mwangi nĩwe wĩranĩire ũũ hĩndĩ ya kũhinga kambĩ ya athaki makĩria ya 400 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyĩrĩ arĩa makoretwo makĩnorwo rungu rwa Kenya Academy of Sport. 37 no minister nĩ approvĩte tũkĩgerera Kenya Academy of Sport ingĩ 40, tondũ icio 37 nĩ mwĩ county citũ nĩ 47. Ũguo nĩ kuga tũtirakavĩte county ciothe. Ũguo nĩ tũgũka to make sure county ciothe nĩ ciatuĩka covered. Mwangi akiuga kwa ihinda rĩrĩ academy 37 nĩcio irathiĩ na mbere na gwakwo, akiuga wona ciarĩka nĩ ikũnyita itemi nene harĩ gũkũria gwa taranda cia athaki matũũra-inĩ. Experience njega arĩa tuonete, kwa mũhano timu ya under 17 ya irĩtu ya formĩtwo kuma athaki arĩa ma identifyirwo this program, ona under 15 ona arũme. Igũrũ rĩgiĩ rĩa mwako wa iharo gũkũ bũrũri-inĩ, Mwangi akiuga iharo ciothe ibatiĩ gwakwo rungu rwa mwaka ũmwe, akiuga iria ikwamĩte nĩ makwaranĩria na ene kandarathi. Nevertheless, because of the financial constraints and the goodwill from His Excellency the President, he has directed both the Ministry of Sport working together with the Kenya Defence Forces to work on majority of the stadiums across the country. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.